karibu sana. Asante sana Martin. Thank you Martin. Amen. Nidacokia gatho muthenya wa umuthi. Uyu ni muthenyo nge wa mwanya uri ngai witu atumire ogie ni tondu na mubango mwega iguru ritu theini wa ritu aria Jesu. Ngacokia gatho kuri we Martin. Ni tondu wa kunyonera kanya ga gukorwo ngiuka guku gwa Kameme TV nigetha jarie ngai. Hallelujah. Na juge demuhonoku jitago Reverend Alice. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Na nidake na muno ni tondu wa guka guku muthenya wa umuthi. Amen. Sana kiria waturehera riu. Asante. Yes. Nidacokia gatho ni tondu wa ngai, ni tondu hindi ciothe ngai witu akoragwo ena muvango mwega iguru ritu. Ni tuiguaga maundu maingi ona ni tuiguite maingi mangi maguturaga ngoro magutuma twage mwihoko no kiugo kia ngai tu no kio gitumaga gikoragwo ki igana kwa igana ati ni gituheaga mwihoko ona kuria tuthiete tukoragwo ngoro kuria tuthiete tukonwo tutiri undu tuhana twaigua kiugo kia ngai no kio tukiama na gia kwihokeka theini wa ritwa ria Jesu ngakena ni tondu wa ngai ona kundwa ndungata yake ya kwaria uhoro wake theini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ngwenda tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kiria ngai ahete mwathani ni twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutiana twakwambararia ni tondu wi ngai mutugi na ngai mwihokeku thengio ni gututua matigari muthenya wa umuthi ona makiria guturehe guku ceceni ino ya Kameme TV nigetha twarie kiugo giaku kiria gituraga muo tene na tene ni tagutia Jehova na ni ndagucokeria ngatho ndauga ni wega ngiaria kiugo giaku ndahoya mwathani uhuthire kuringana na wendi waku na rio ritwa riaku riamure rigocwo na riambarare thiini wa ritwa ya Jesu kuhoya gwitikia na gucokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Dokana ndumiriri ya kwira andu atiriri manogio ni haria mundu ari. Aya, akiehere. Hallelujah. Onogio ni hari ori. Tondu tigutura hau. Ngai ndaririkanaga mundu wamenyerire. Ni mathina ni wamamenyerire. Ukaugania na murimo uyo ni wakwa ona riu ni ona kwaga mbeca ni nie gukieria uhoro wa andu aria arathime ri we wiyeheragia hau ukauga we nduri groove ni acio kuri aria ngai aragiria ndoka gukwira atiriri Nogio ni hari ori nigetha nake ngai akuririkane theini wa ritwa ria Jesu na ni ngwenda thome maandiko Martin ni theini wa ibuku ria Joshua nirio tuguthoma mahinda maya ni Joshua 14 tuthome hau kuma muhariga 10 madiko makauga atiriri na atiriri riu ota uria Jehova oigire ni ageka ri hallelujah. Amen. Okay kejokere na atiriri riu ota uria Jehova oigire ni ageka ri uguo noguo anduritie muoyo miaka ino 45 kuma hindi iria aririe na Musa. Hallelujah. Aririe Musa akimuhe uhoro ucio o hindi iria riothe Isiraeli macangaga weru-ini. Na riu nindiki hingitie miaka 85. Hallelujah. Na riu ri okay. Na riu ningi takione ati omuthi dikire ona hinya wakwa o ta uria ndari naguo muthenya uria Musa andumire. Hallelujah. O ta uria hinya wakwa watarie hindi iyo ri uguo noguo hinya uria ndi naguo riu utarie ona ari wa kurwa bara kana wa guthie rugendo kana wa kuinuka mucii rima zaya. Hallelujah. Ritwa ria ngai rirogocwo. Ucio ni Kalebu. Hallelujah. Kalebu ri niko tumwo matumitwo hindi imwe magathigane bururi wa Kanani mena mundu ugwitwo Joshua gatagati karia matumirwo naho ri aciari no mokire na ndumiriri ati bururi ucio ni mwega na ni mekwigwatira no ayangiri mokire na ndumiriri ya kuhotwo ritwa ria ngai rirogocwo acio makuire thabibu thabibu njeru magicikuanira nigetha matwarire ndungata ya ngai Musa nigetha mamuoni atiriri bururi ucio wina buthi bururi ucio na twegwatira bururi mwega no ni kwari gikundi kenge mathire na ndumiriri ndumiriri ya kuhotwo ati kwina andu kuwa nene kwina andu mahana marimo kwina andu ithwe tu maraturora makona tuhana ndahi ona ithwe twarora tukahana oro uguo ritwa ria ngai rirogocwo rigikinya hindi Musa agikua. Haleluya. Riria akuire ri nake Kalebu agitura miaka ritwa ria ngai rirogocwo agiikara miaka agikinya miaka 85 na ndari ona kiria ngai amwirire igikinya hindi akiuga atiriri riu ni nguthie. Haleluya. Ni nguthie kwa mundu witagwo Joshua nigetha riu kiria nderiirwo ri nduike wa kunengerwo ni tondu ki ni anogire ni guikara uguo no korwo ni athekagirirwo no korwo
nio ngai ucio watungatagira ri ngai atage kurathimire kai kiri akwiragira atage kuheire no agikinya handu agitwetua ndanugu nikire ringi atete ni undu wa Musa auge kai Musa atwenirie ati ni tukagairwo na riu ni ngorire agikinya handu akiuga aterere riu ni ngothie haleluya riu ni uria ndari miaka iyo ri miaka mirongo ina ri ndiraigua tari guo hana umuthi ndiraigua ndina hinya ucio riu no hote kuambata irima no hote guthie mbara na tithie hotwo guthie na njoke ritwa ria ngai rirogocwo agikinya handu ni undu tu wa kuririra ndungata ya ngai Joshua Joshua akimunengera ritwa ria ngai rirogocwo akimunengera irima ni tondu augire riu no hote kuambata ndehothirie haleluya reke ngwire ngai ndokaga kwi mundu uria wiganiire ngai ndokaga kwi mundu uria ukuite ngoro ukinyite muico na akaigua ndangihota ngai okaga kwi mundu uria uraigua riu no hote ni tondu irathimo ri tuigiirwo ni ngai ni citu ritwa ria ngai rirogocwo riria mundu ombirwo ri ona utano mbodaini ya mwanyu ri kuri kiria ngai atuire ugakorwo kwa gukorwo gatagati ga gukorwo na nginya riu na gutuika kiria ngai endete kwi maundu mokite gatagati-ini magakuhingiriria utuike kindu kiu ndoka gukwira muthenya wa umuthi ni kwirivariva riu ni gukira riu ni kwigwatira riu thiini wa ritwa ria Jesu kiria utanegwatira Januari ngai ni okaga nginya irevethawa haleluya ngai ni okaga nginya ndagika ya muico tigagutarathiko wone ati nima Christmas ni kinyire nima Dithemba ni irathira ni Januari turorete na kiria wahoire nduri wakiona ndoka gukwira atiriri this is the time haleluya nigetha wigwatire kiria ngai anakwirira thiini wa ritwa ria Jesu unoge ni hau uri Nogio Ni Hau Uri hau thiina-ini wa gukombora hau uturite unyararitwo haleluya ngai ndokaga kwi mundu utari munogo twanaigua andu mananoga ahana ware erikana akanogaga tura kigongona-ini ariragira ngai ni undu wa kunyururio ngai akimuiguira tha na akimuhe kiria ahoyaga ritwa ria ngai rirogocwo haleluya twanaigua agitumumu Batimaya aturite na thina wa tumumu agikinya handu akiigua riu ni nguanirira njita Jesu muru wa ngai ajiguire tha akimuiguira tha na akimucokeria maitho ndoka kwariria ngoro iria nogete ngoro iria ikinyite muico ngoro iria iguite ni itiganiirio reke ngwire matiri kiria kiratumona wone njuragano tondu andu matiranogio ni kiundu kiu matiranoga ni guikara hau maranogio ni mundu ucio ungi ukanogio ni mutumia waku ukanogio ni muthuri waku andu nogio ni githina kiu kiho nigetha kiehere muikare na thayu ukanogio ni mundu ucio ungi ndoka gukwira mundu ucio ungi ndari na thina ndukae kwiyuraga ndukae kuraga ciana ndukae kuraga mutumia waku ndukae kuraga muthuri waku ndakwira atiriri umuthi ni uwehere hau Nogio ni undu ucio tuire uguthinagia Nogio ni githina kiu utuire nakio nigetha nake ngai oke na akuririkane na akuiguire tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu ni meihuragia matini ni tondu wa gutura na thina ukeihuria ukauga atiriri ati ona ndaga gutwara ngari njega guku thiri ni ngamitwara matu-ini reke ngwire twarira guku VIT ni guku ngari thengira tu iratukuite itagwo kayene haleluya ni guku thi haleluya kuria iguru ni thahabu ni mara cia thahabu na mara cia thahabu ri angikorwo na hastite house ndungitwara ngari yaku hivihivi ri ona yaku VIT ndungithie umitware hau utoiyo ni thahabu-ini ugutwara ngari iho ndirenda gukwira atiriri no nginya Nogio Ni Hau Uri nigetha ngai oke kuri andu maugaga atiriri ringi ni acereirwo githomo-ini giki gitu kuri andu ringi maceragirwo ni agire kuhika tene ni agire kuhikania akauga ona ndaga kuhika guku ndaga kuhikania guku ni ngahika matu ni kii ngwira tiga kwiyania matu-ini gutiri kuhika na kuhikania gutiri muthuri wa mundu matu-ini gutiri mutumia wa mundu matu-ini andu makagarurwo miri mahane ta araika mwathani arogocwo andu nana ni mandiko makagarurwo miri mahane ta araika ukeroragira nyama ikihituka ukeihuria mathina-ini ati reke ndiihurie tondu nie ndingiona ndoka gukwira muthenya
wa umothe uma hawore haleluya toka mahali uko ndiposa Mungu akuelekeze mahali anataka kwa jina la Yesu Kristo atenego kuera haha ne madhena niona wanyo na haha aka Musa ni akuire tondu ri wona korwo kare bwego atirie Musa ni akuire ri uhoro ucio no guthira ngiathire no na kwa ni kuri ungi watigiru uri athire gukora na niwe Joshua na kimwira ri urora haha wiona ni we igwireire okay wana matuma ku uhoro ucio ri Israeli masanga sanga ko wero inde no kiwa haleluya ndenda gukwira atirire onokoro kwi mundu ngi akwaire kindu ni akuite ngai ti andu othe makuite mwana ni arogocio ni kuri na irathimo cia kui handu tariu ndiraigwa gukianirwo nginya TV ni ni kuri na unclaimed assets ni kuri na indo itari irakinyirwo ito ire na thirikari na ni cia andu na ni kuri atangathwo TV ni gira yotoko ucio na riu guku ni gukuthi na weri ngi waigwo guo ukamona ni andu ange ni bari angania ni bari ya matini ni ari umeme na indo icio ndienda gukwira atu wa gukorwo ona indo icio iratangathwo we umwe wa indo icio haleluya we umwe wa kugaya indo icio ndukenyarare kana wimene haleluya guku ni gutiri uhoro wa ciana ati ngai ati uhoro wa ngai ni kuri ciama kina na kina kwa ngai turi amwe mwathani arogocwo kwa ngai ni uria gwitwara na uria gwitikia thank you everybody haleluya ituria ari no hero wega kiwo kiega